Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta gĩcokete kĩharo-inĩ kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC harĩa kĩama kĩrĩa gĩatwarire President thingira wa iregi rita rĩa mbere mwaka wa 2012 kĩarugũrĩirio. No na gũtuĩka thutha ũcio kĩama gĩa TNA nĩ kĩagĩire na wĩiguithanio na ciama ingĩ iria ciacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ na rũri na marangi ngũrani. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩcokete o harĩa kĩambĩrĩirie ha rangi mũtune na ndutura ya rangi mwerũ ta rũri rwa kĩama gĩa TNA. Itemi-inĩ rĩa kuonania hinya na ũũgĩ wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩkana nĩ gĩakuire thutha wa mwahũ ũmwe gĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto gũthama, rĩu gĩcokanĩrĩire na kũgĩa na ngirimiti na ciama ingĩ iria ihete mũtongoria wa kĩama gĩkĩ hinya wa gũcitongoria. They have found it fit to collaborate with Jubilee Party and also to have His Excellency President Uhuru Kenyatta to be the focal point of their discussions. The journey of bringing the people of Kenya together is gaining momentum. As you see now, all the parties that share the same vision and ideology and Jubilee are now joining. Kĩama gĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Minister wa Ũrĩmi Peter Munya, kĩa Minister wa Kĩgĩna Ukur Yatani kĩrĩa kĩoĩkaine ta UPIA, PA, UPA na KUP nĩcio cikinyanĩirie wĩiguithanio na Jubilee, ciothe ikiuga muoroto nĩ gũtigĩrĩra andũ a kũrĩa maumĩte nĩ magĩa na ũũgĩ metha-inĩ nene ya ũtongoria wa bũrũri. And cooperate as we move to the next dispensation where we'll be joining the Azimio to present one presidential candidate whose name you know, Raila Amolo Odinga. The land question, the state of the economy, more particularly the coast economy, and the inclusivity of the coastal person in the government that will be formed after the general election. So these are the key three issues that we'll be negotiating. Ambao wanasema chama kilikufa ni kwa sababu sisi tulisema ya kwamba tumeweka siasa kando na ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo wananchi wa Kenya walituchagulia na ili tuweze kuwafanyia. Hata wale wapinzani kampeni yao kubwa ni agenda za Jubilee. Wanasema yale maendeleo ya Jubilee. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Rais tu aliposema kwamba tunarudisha chama, kila mtu sasa anakimbilia kwa chama. Ciama iria ithondekete ngirimiti na kĩama kĩa Jubilee ciugĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthondeka mbathi numu ĩrĩa ĩkahota gwĩtiria makũmbĩ ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana, gũkũ makĩhoka atĩ matanya mao makahingĩrio rungu rwa iburi rĩa Azimio la Umoja. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.